na ngakiona ndumiriri nyingi page-ini yaku ona page-ini itu ikinjira kuria ndathire kwa reflexology ni ndateithikire baba witu arari na stroke ni ateithikire mami witu arari na arthritis ni ateithikire na niki turenda guthie na mbere. We are 43 million Kenyans or even above. So turenda uthie na mbere na kuhunjia. Turenda mageithie kamera-ini iria umereritwa riaku na niki wikaga. Okay, wa mbere ni ngugeithia andu othe eroreria Kameme ndimere njitagwo Eunice Njeri na digitaga andu through reflexology na niguo nguhegie we utangihota gutaukirwo ritwa reflexology. Reflexology ni kumoya tukamoya mwiri wa mundu Ngai agikumba ri ni ekirire kindu gitagwo anatomy of the feet na riria ekirire anatomy of the feet ni twikaga foot analysis kuguru gwaku ciĩga ciaku ciothe ciukite cigathirira haria kuguru-ini na he handu tungi trigger kiga kiu kirarehaga thina kiriuke through kumoya kuguru kuu na ngacoka ngaririkania mwiroreri umenyagirire kuria urathie tondu no nginya ukore na mundu uthiete cukuru agathoma tondu ni andu ni marahingicwo muno ugathomerwo about anatomy mundu ucio ni aramenya haha no thondeke na ndingenda guthukia akathomera anatomy na ageka hihi no twende kumenya just a little bit of the history ni undu wa mundu woka tondu aria magithondeketwo makagira ni makui wa rutire interest ino kuna uthondekete kuna uthiete kuna ku Eunice na ikoragwo yumite ku wa mbere reflexology yaumite kwi ndagitari munene muno witagwo Dr. Fitzgerald nowe wa discovery uhoro wa anatomy of the feet nowe athondekaga rokari o andu agacagi kao kuu America UK akoragwo wa UK athondekagwo andu akwao no riu mutumia umwe wetagwo Eunice Ingram no wacokire agikara thi akimenya kwoguo reflexology ni kindu kingiandikirwo mabuku ni kothi ingioywo ni mundu etwarwo cukuru ithomerwo about anatomy of the feet na nowe wametuire modern akiweheria ugicagi wa Dr. Fitzgerald riu Eunice akimitua modern na riria Eunice ametuire modern igitwarwo macukuru-ini na hau niho ndatwikire wa kumenya na nie Eunice wa Kenya Eunice wa Kenya wa Mount Kenya kairitu kanyu gagikara thi gakiuga ithe gwitu Mount Kenya ona nikuo mirimu mingi koguo ingihota gutaukirwo maundu maya na kuhigia andu aitu no ndwike mundu wa kumateithia muno na through reflexology tondu twambiririe reflexology 2016 koguo iyo ni miaka kadhaa twina history ya mundu wakoretwe bedridden ni okirite through reflexology mundu wakoretwe na thina wa nerves ni okiritio through reflexology mundu wakitwo MRI gugatwika thia gathinjwo lumbar spine tondu ka disc ni kahinyitwo ni nerve akaukirio ni reflexology koguo ni ikite maundu maingi muno na igatuteithiriria nginya tugagitamba from 2016 ni karugendo ndagitari what are some of the cases successful cases ukenagirira muno no hari itangenda he mundu munene muno guthirikari-ini wagite road accident na nerves ciake cigakua ni munene biu tondu brother yake ni mundu wanatutongoria guku bururi-ini ni mundu munene biu na riria tuonire akiuga na no nyende guthie kundu kuria na mundu ucio okire akuitwo na wheelchair no acokire kuma na maguru make athire na maguru make na riria ngoragwo ngimwiciria onake agikara gwa kahurira thimu no ni njira mundu ona wahona ndukore ni acokaga once in a while ni anjiraga uria tuire kitanda-ini uria komete uria thecetwo cindano akanywa dawa cia nerve to an extent nginya ndwara ciake cikambia ku discal ni uria mwiri unyuire toxin watwika we overwhelmed ni matawa mau no riu woka gwitu nitwamuthondekire through reflexology na akirespond. How does it make you feel? Itumaga njigwe wega biu like that case turari uhoro wayo thina wari ki thina wari kugwa na ngari agwire na ngari agithia ICU agikara meri 6 agiukira no kira nerves ciake cikirega ku respond riu arutagwo nja na agacokio nyumba akarutwo nja na agacokio nyumba no riu Ngai ni riria atuiguire o guku media-ini ri akiuga reke thie kuna nikuo kwa mwisho guthie koguo nerves ciake we are talking about the nerves of the mwiri mugima citia respondaga ni tondu ni ciahinyitwo kana kuri handu hari na thina through accident ni omerete muno lumbar spine
tondu munyi kiria spinal cord ikoragwo holdete millions and millions of nerves na cikoragwo ci kuu thiini kiria ndimetaga ungiigua munyiginyigi ucio hutagia thiini ni hakoragwo millions and millions of nerves riu riria agire accident ni ciatwikire damage no menya spinal cord ndiendaga gutinda gitangatangwo no ngimirora wega ni yukiragia yo yenyewe ndiendaga gutinda mara ni operatirwo mara ni wikire no riu werirwo ambe uthie wikare mucie twambe tuone respond yake riu gugituika no anyuire dawa cia nerves hau ni anyuire dawa cia nerves nginya ndwara cike discal riria tuonire akiuga reke thie kuria na tondu ni gukuanirwo ndirakuanirwo ri nikuo kwa mwisho kuu ndaga kuhonera no na witikio wake bado no wa play apart no wa play apart riu okani twamwikire check up tondu twambaga gwika mundu check up tukimenya rugano rwake rwa mwiri wake uri uhana na akiambiriria thabari ino itu na riria ambiriirie thabari ino itu ri athire akirespondaga kahora ukiguaga ruo tondu angeci ni andu aingi muno maiguaga ruo na makora makaga gucoka no riu ukiuga ni ugukiririria na ruo ruu rwaku rukurehere maciaro ndwagiriirwo na riu ona kaba uigwe ruo thie na maguru gukira wage kuigwa ruo turi no twire guture nginya we murigo family ini yanyu ndagitari ndirenda riri urore kamera iria utwire atiriri ni some cases iria murigitaga kuhitukira reflexology ni ta iriku cases iria muno twamukagira cia reflexology kana iria tuonete positive result wa mbere ni mundu wina thina wa lumbar spine mundu wothe ukomeirwo ni lumbar spine gavein kau kahutitio lumbar spine ni tuteithagia muno mundu wina thina wa arthritis ni tuteithagia pio mundu wina thina wa pressure ni tuteithagia pio no mumenye reflexology ti symptom ithondekaga kumia haria murimu ucio umire kihumo kia murimu ucio na ugithie thibitari kana ugithie handu hangi ni mendaga muno guguthondekera symptom no murimu ugakorwo uri mwiri na nikio urakora urenderea kunyua dawa tondu no symptoms cirathondekwo no ithu tugiguthondeka kihumo kia mwiri koguo nduka expect uguka thiko ya mbere ya keri ume ugithiaga no nginya ukorwo na patient na ithu twenderee na gathabari nginya to make sure no wahona ngiria ngenaga na kio ni ndagitari ni riria urauga atiriri the first treatment you will feel change immediately glory to God ni wajira atiriri ni karugendo ni kuringana na uriku wa murimu kuringana na uriku wa murimu how painful is the treatment timo tutingiuga ni painful ya kura kana painful ya kugambu no ni mwiri no haria ni mwiri waku ni ukoragwo wina kauruo he mundu ngihutio igembu he mundu ngikwera ni ona ndinaigua ndu riu kuringanaga na mwiri wa mundu kuri vichwa ngumu kuri mwiri mumo na kuri mwiri muhuthu riu koguo tutingiuga kila mundu okane ekurira tondu kwi mundu ngioka kwira ku nitanie na sister yakwa huragwo ndararira akerwo ni kungathia na ni ona itahutitio ni ndirire koguo anoguo kuria maugaga nguo na matahuti na kuri ukumiriria koguo ni ruo rutari ruraihu niguo no umuthi ndirenda tukorwo tukiariria twariria reflexology na nitumiariririe muno because I can see wina ndagitari na wina patient uri ugukorwo gituonia uri mukoragwo mugika but before then ni ndiramenya ni uratutwara handu haria uturaga utwiriire handu hetagwo hydrotherapy mwiroriringa kuririkania hydrotherapy ni yo iturehire muthenya wa umuthi because I know ni ukoretwo tugikwira uhoro wa reflexology maita maiki muno hydrotherapy kuringana na ndagitari na ni gututariria niria ingiraga handu thiini wa concussion igatuma pores ciaku cia mwiri i release toxins utahutitio ni mundu utamoetwo ni mundu ugaikara hau kiraini kiu toxins iria ci mwiri waku ikauma for example wina maguta guku na matiumaga ndaini yaku waikara hau makamelta am I wrong? You are very right. I'm very right. Maybe no umere hani horo wa yo nigetha tuingire thiini wa ndagitari atuoni hydrotherapy tutekaga advantage ya mai mahiu mau mahiu magakorwo na concussion otongo wage cia tutariria na concussion ino ni ikitwo research ni penetrataga mwiri waku ni uhota kumegucia to pulse tu twahinguka ni uhota kugucia dawa eno na riria twagucia dawa eno ri uhana ithaha uri woyaga ithaha ugakuha kuguru na guku
waigua kwina kindu kiumu riu ndawa eno ri ihana ithaha yaingira thiini wa mwiri waku ni thiaga ga fight unwanted fat tondu mwiri wa mundu ni uri maguta mega maria matumaga thakame yaku flow na ni uri maguta moru maria maturehagira mirimo nimo matumaga pancreas ciaku ciage kuruta wira nimo matumaga utwike na high blood pressure magatuma nginya arthritis tondu ni uric acid ikoragwo producetwo mwiri ega form tumaguta to kristo na to kristo tu twathi haria haria ihende-ini riaku tugatwika twa ku damage cartilage ya ihende ri arthritis hau niho arthritis yokaga na riria tumaguta tu twathi ihende-ini riu ri ni tuhanaga cong'e tondu ihende riu ni rithecagwo na rigakorwo rina ruo muno na nuona mundu arthritis ona ndenda gukunja maru ona ndenda gwika undu na kwagia heho kwa ihende riu ria hutio aigua ta kironda kina mahira nyendete kuhanania na kironda kina mahira uiguaga uria kirianaga ukaigua gikiriana gikihia nginya ihende riu ukaigua ta ungiritinia yes riu ni iteithagia muno kuruta giko kiu giothe na gikurutwo through sweating kuri andu magia running stomach ukaigua gataga gigutura haria maguta marari muno ukoraga muno abdomen niho haturaga muno na mundu athie kioro tukamu encourage anywe mai biu na gathie flash tu yes itwitaga how long does it take ndagitari to niho tuguthie ni tukona mai mau muthi ni tukumona itekagi how long kana ni kuringana na mundu uria twikaga hydrotherapy take more than 1 hour tondu mwiri wa mundu uria ubitwo ungigwa mundu ni aku lose 2 kg in a session so you can imagine hapana wewe daktari no imagine session imwe ni ukurus 2 kg koguo ne bara ikoragwo handu hau 2 kg na ni ukuigwa mundu agekwira wait riu urenda kunjira ingeingira haha tha icio ingeingira ekuma 2 kg no wage kuona physically no thiini wa mwiri waku ni kuri fat iria ugaga I don't want this fat ni cithia cigatwika cleanse na mwiri waku ukahutha na mwiri waku ugatwika flexible na nginya ugakoma takana tobe tucokererie ndagitari nigetha tuthi ku thiini wa hydrotherapy na ndrona twina ndagitari ari haha na ndari na microphone daktari habari yako ninaona umeandikwa reflexology but ni sawa tu najua hauna mic lakini utakuwa ukituonyesha umuthi utuhariririe kidagitari first reke tuhegie mundu utari watuona kana mundu uraigwa reflexology akenda kumenya niki wa mbere twambaga gwika introduction ni egutwikira introduction introduction ikoragwo na 3 part introduction ino ri ni kwamba go prepare mwiri kuwera hari undu urenderea na riria mwiri ucio uraigwa he touch ya happen ni uthithimukaga kana ukaigwa mwiri waku wa kwira he kindu kirenderea na ikagwo in 3 part ugwa reka ni gwika maita matatu riu arikia gwika ugwo no igwa mwiri ucio ni werwo he undu urenderea riu ukona ni oya gafuku gafuku kau ni gakumuonia history ya murwaru ihana atia ni ndrona kigucia muno riu ugwo no go prepare no kumu prepare no kumwira something is coming up yo bado no part of introduction riu arikia hau akoya ifuku oya ifuku ri agakora murwaru we na thina wa pressure kana blood circulation tari ugwa reka riu ni ku relax riu ni blood circulation ara improve agathia kimira ga something now want to happen because blood circulation yapagiriria no kinya wapi prepare blood circulation niguo ge communicate to the organ the organ can respond yes you want to tell me that at the doctor ara communicate na organs communicate na organs from this feet yes na no one tari kaundu kahuthu areko no ungikara hau woigwe pressure ria arahuthira na ni technique tuhuthiraga koguo ti ati ni kindu tukuga ati no ukuga no technique arahuthira tondu no ri urathondekwo ni wonaga face expression yake kurigana haria kuri arahihinywo kona face expression yake ni gukwira mundu ucio neraigwe so uncomfortable wajira nginya kuri muhando ahinyagwo ena bloated stomach ekauma riera akambia guthuria koguo murwaru no aguthendore haha yes because communication is from the feet athie gwikirwo haria digestive system eka digestive system ni ho koraga ri mundu ucio no ni eguthuria na ni ukumuohera tondu
ni communication ya nda. It's part of treatment. Right. Yes. Rĩu kuma haha ndagĩtarĩ kwambia gwĩka atĩa? Hau nĩ digestive system areka. Hau nĩ digestive system. Hau niho mũndũ athuragĩria. Hau niho athuragĩria. Niho mũndũ athuragĩria. Na digestive system yake rĩngĩ mũndũ ararĩ bloated kana rĩngĩ ũkaigua gĩkwĩra nĩ ndithi ya kĩoro. Kana ũkaigua niĩ ndarĩa irio cikiraga nda. Nginya rũciũ nĩguo ngaigua nĩ ciathĩka. Through that. Yes. No rĩu ndagĩtarĩ arathondeka kũringana na ibuku ũrĩa rĩandĩkĩtwo tondũ mũndũ nĩ ambire athimwo. Arĩkia gũthimwo tũkamenya arabatara gũthondekwo haha na haha. Mũndũ okaga maita maigana? Rĩu hau haringanaga na mũndũ ũrĩa mũrwaru. Ũngĩkorwo wĩ mũrwaru kwa ihinda rĩnene no guo thikũ ciaku cigũkorwo ci nyingĩ. Ũngĩkorwo ũtarĩ mũrwaru kwa ihinda rĩnene thikũ ciaku no cikorwo ci nini. Ũngĩkorwo ũtarĩ mũrwaru na nĩ ũrenda kwĩgitĩra ndũkanekore haha, twĩraga mũndũ agoka maita merĩ mweri kana rita rĩmwe mweri. Koguo I can just come. Yes, you can just walk in. Yes, you can just walk in. Tondũ wa mbere umenye rĩu ũrĩa tũrathiĩ tũtuĩkĩte modern no guo ciĩga citũ cirathiĩ cigondereire. Tondũ thikũ icio ũrakora mũndũ ena ngari yake ona ndũthiaga magũrũ. Wakinya ofici kwĩna lift no ingĩra lift nĩ agũtwara ofici. Waingĩra ofici ũgũtinda na gatĩ ũgĩthungũka. Ũkĩinũka rĩ ũnogete. Ona gwaku mũciĩ rĩ ũrahũthĩra auto stairs ũgĩkinya nyũmba nĩ gĩtĩ-inĩ na remote. Icio ingĩ ciothe nĩ gũtũmana. Rĩu ũgakora mwĩrĩ waku nĩ wagonderire. Na ũrĩa mwĩrĩ waku ũragondera kana blood circulation yaku ĩrathiĩ thĩ noguo organs ciaku cirathiĩ cigĩkuaga o kahora. Na nĩkĩo andũ maugaga life begins at 40. No rĩu tondũ nĩ ũkoraga 40 nĩho mũndũ achieve tũmaũndũ tũrĩa achieve nĩ ambia kũrelax. Na hau nĩho ũragĩrĩrwo nginya gwĩka more exercise. Uteithĩrĩrie mwĩrĩ ũcio thakame ĩcere na organs ciaku citikagonderere cienderee gũ-perform o ta mũndũ ũrĩa wa mĩaka 20. Kĩrĩa kĩangenia ndagĩtarĩ nĩwe kuga atĩrĩrĩ atĩ not walking na tũke tũthondekwo. Koguo me I can come to nginya njeterere ngarwara. To nginya weterere. This session takes how many minutes? It take 1 hour. What? Yes. 1 hour. Tondũ rĩu arĩkia rĩ ekwamba gũthondeka kũgũrũ kũu ekũhũthĩra kĩndũ 45 minutes. Arĩkia coke oke mwĩrĩ wothe. No igua ciĩga icio nĩ ciarĩrio nĩ cierwo cirute wĩra. Rĩrĩa cierwo cirute wĩra rĩ gũkũ kũngĩ ndũgũtiga kwĩ dormant. No nginya ũrĩkĩrĩrie na deep tissue massage. Na deep tissue ĩno massage yoyaga 15 minutes. Rĩu ciothe cigoka 1 hour. Yes. Koguo ti kaũndũ kahũthũ. Ti kaũndũ kahũthũ tondũ nĩ ũgũkorwo na ũrĩa ũragũthondeka nĩ athiginire. Ũkaona kweri mũndũ ũcio nake auma mũgũnda. Yaruta wĩra. At which point ũrauga atĩ mũndũ nĩ ekũigua ruo? Point rĩa mbere no gweka introduction ũgũkora mũrwaru ũyũ witũ nĩ okangĩte kaingĩ. Angĩkorwo nĩ mũndũ mũgeni ngometie haha ona tũtingĩraria nawe ũguo tũraria. Angĩrĩrambia kuoya magũrũ igũrũ nĩ ũrĩa turirwo kana nĩ ũrĩa aiguire ruo. No o ũrĩa ũrathiĩ wenderete gũka noguo mwĩrĩ waku ũtiga gũtuĩka sensitive na mwĩrĩ waku ũgathira ruo na ciĩga ciaku cika respond cikaga gũgũtura. Yes. Koguo wauga the maximum mũndũ angĩũka gũkũ nĩ kũringana kana kũringana na therapies iria mũndũ angĩũka nĩ kũringana na ithimi ũrĩa ciatwĩra. Do you want to tell me that hatirĩ ndawa ũheaga mũndũ? Mũno tukuga tu focusaga reflexology no tũngĩona rĩngĩ wĩ wa kũraihu nĩ ũrabatara supplement nĩ tũneaga mũndũ supplement na nĩ food supplement nĩ supplement citarĩ na any preservative tondũ na tũkwĩraga after 3 days waigua nĩ yathũka just throw it away. It's a food supplement. Yes. Ndagĩtarĩ waugire mũndũ no oke akuhĩrĩrie nĩgetha kainũkaga agacoka. Ndũrĩ ũratũrehera handũ ha kupumzika? Andũ tũgwĩciria ũhoro ũcio. No andũ aingĩ nĩ gũkoraga mena relatives. Mena relatives hakuhĩ. Ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie ndĩrenda twambe tũthiĩ break nĩgetha tũingĩre tuone o hanini ũrĩa ndagĩtarĩ areka na nĩgetha tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa hydrotherapy. Kũrĩ handũ twatigĩrĩra? Hatirĩ handũ twatigĩrĩra. Mwĩroreri tũgacokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ wakĩigua maũndũ marĩa ndagĩtarĩ auga. Nĩ nyendaga gũcokerera o hanini maũndũ marĩa ndagĩtarĩ akorwo akiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna mathĩna central communication system ya mwĩrĩ nĩ magũrũ na nĩ ũrakĩona
kwona uria ndagitari arakorwo agika haha na muno akoragwo agicommunicate na different organs of the body ko ni kuga agikorwo wina mathina ma arthritis ni ara communicate na kuria kwina thina agikorwo wina thina wa ciega iria cie thiini wa nda kana cie thiini wa mwiri ni ara communicate nacio kuri na thina wa arthritis kwina thina wa gukorwo ni wina thina wa kiongo ona kiongo ndagitari gi communicate ro haha yes haha no atuonie kiongo treating the head ndagitari ni haha uguo niguo areka uguo areka ni ndi ara treat the head koguo treating the no mundu wa kawaida da mundu wa kawaida ndangihota gukorwo akimenya we wa kawaida no karuo ri iguaga no tha ingi angikira pressure no igua karuo kauga ke reflect haria hena thina ucio ogo ni mutwe no igua he kaundu karathi na mbere mutwe-ini ogo ni ta maitho kana anywhere no igua na hau ni hana arahutia twe kwa reflexology center twe na ndagitari Eunice Njeri githi na mbere na gutuonia uria thondekaga arwaru aku na arwaru ake na uguo ndagitari areka very simple but oguo waigua communication ya mwiri nerves ciothe cia mwiri ikoragwo cie maguru-ini na ni kuri na wira muiganu wa andu makoretwo makiuma guku no kaigua nginya andu anene moka guthondekerwo guku but the good news is tiga gweterera mwiri waku ugathukana tondu ni turari irio njuru tukaria maundu maingi moru tugakorwo ciega citu ni ikuire ugakorwo mundu arathi gucenjeria ngariva kana kwa ni aracenjerio kidney na kwanga kwina thina wake just walk in o haka wa sukari okay wiko kindu gitagwo massage nigetha ciega ciaku itiga kwi ndugathi haraya turacokereria umuthe no nginya turio na kindu gitagwo hydrotherapy na nigetha tuone uria yekagwo you will lose the bad fat in your body nigetha ndugekore no riturio tagirire na mirimu itagirire ndugathi haraya Kameme TV muthigi wa ruriri Kameme TV. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thini rio riri ndeto mwaki iri haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika ino ni undu muhuthu muno uraingira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 guthie nginya 1,000 tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukire BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thio maka 18 ABC wale wajanja watafeel home na DSTV Stream. Get your HD decoder at 3,499 shillings and get 1 month of DSTV Family for free. I feel home na Sarah. Zari. Sarah Hassan. To stream the best entertainment anytime, anywhere, download DSTV Stream now. I feel home ecstasy. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake ni mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angikorwo ni urenda kurugamia muciĩ waku tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga maundu maya no igubangwo ambiriria hario na kiria nakio good we wibange. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Kameme maturaini. Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola
ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gutetera itua rĩa thirikari rĩa gwethera mbeũ njĩthĩ mieke ya mawĩra nja wa bururi. Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumeng'ang'ana, sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani. Munini wa President Rigathi Gachagua kuga thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie ũtonga wa bururi thengia wa ministry ya kĩgĩna kuga bururi nĩ mũharu. Na ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ kũria thirikari ĩgitĩre mĩgũnda ya mũingĩ ndĩkegwatirwo nĩ ahahami a mĩgũnda. Turathie na mbere na guthoma maundu megie reflexology guku mwena wa Kawasukari kwa Ndagĩtarĩ Eunice Njeri uria thia na mbere na guthondeka otoria gukwirite tugithie breki akoragwo agithondeka andu kugitukira kumoya na kumoya ni kuga atiriri ni ahota gu communicate na ciega ciothe kuma maguru-ini tondu atwira the central communication system ya mwiri ikoragwo maguru-ini maku kuu nikuo veins ciothe ikoragwo ciumite igacoka igakiambarario kuhitukira guku munyiginyigi-ini igathie igithiaga thiini wa ciega cia mwiri na koguo ni undu wa ugi uria makoragwo naguo makahota gukorwo magi communicate na ciega tondu murimu wothe gutire mundu murimu ati murimu gukoragwo every murimu wina part uria ra affect kuri ra affect maguru ni undu arthritis kuri ra affect ngoro kuri ra affect mutwe kuri ra affect nikio ndagitari athiaga ku define murimu wa kuria winaguo na most of the times murimu ucio ukoragwo umite na ciega fulani nikio igua kwina cancer kwina arthritis uraturwo ni maru na irumirugo koguo ndagitari agaikorwo akimenya uria gu communicate na ciega icio akahonia andu aingi magateithika ni undu wa kuhitukira kindu gitagwo reflexology na nitokio na reflexology ni kumoya kuringana na uria ndagitari akorwo akiuga agituonia thiini wa maundu maria areka na moko make na ni wakiona to mundu o mothe angihota because they have a system of communication na kindu kia mbere kiria ndagitari ekaga ni guthoma ibuku agakimenya mundu ucio ena thina uriku agakirora gathabari ka murwaru na kuria kurakimutura tondu angikorwo agiturwo ni nda kana akorwo na thina wa nda ndangigithondekerwo mutwe na most of the times twerwa it is uncomfortable. It's not very painful but it is uncomfortable. Nikuga atiriri no nginya umiririe no angikorwo ndagitari aratwira kuri mundu wanakorwo okite thiini wa thibitari ino akiri wheelchair ini agicoka agithie na maguru ri tikaba gukiumiriria karuo kau ka discomfort kanini nigetha ugagicoka uthie na maguru ukira ningi gugietererwa uture wi kionje na nikio twikire karia keri ria gukorwo tugithie thiini wa hydrotherapy no ria gukorwo tugikwira ni tugukorwo tukiingirira muno thiini wa hydrotherapy iria ndagitari akorirwo agitutariria ngwire ati ni kuingira thiini wa concussion kana mutukanio wa dawa cia kimerera iria itumaga communication thiini wa pulse cia kucia mwiri igaingira kou ikaurugucania atwira ni taithaha riria riingiraga gukuha kiria gitari kiega koguo thiini wa mwiri waku wina detox kana wina giko kiingi muno kiingirite muno in form of maguta maria moru tondu kwi maguta mega maguta moru maria macokaga magikorwo magakirehe heart attack heart failure mangi magakirehe kindu gitagwo gukorwo we ndurahota gukorwo ukihuhia wega agagikora mundu ungi ena murimu wa gukorwo maguta mau no mathia makaingira thiini wa marungo to maguta tu ndagitari atwira tukoragwo tuhana mahiga tukaingira thiini wa marungo tugakorwo tukahana shonge na riria mundu wa arthritis gukorwo agiturwo tumahiga tu niko tukorwo tugithiana na joints cia mwiri riu turakigira thiini wa hydrotherapy ndagitari no tutanaingira thiini wa hydrotherapy no nyende ututaririe atiriri thiini wa reflexology toni twarekereria tuona ndagitari kiria reka what are some of the challenges kana o wira ni uritu waguo uria mukoragwo mukigerera Okay, samo indo iria muno tukoragwo ci challenges gwitũ nĩ rĩrĩ ni ukoraga mundu ni oka ni ambĩrĩria gwĩkwo reflexology ni aigua ruo na rĩrĩa igua ruo ni arega gucoka kwĩ mundu ningĩ wĩciragia ati ndoka kũ njĩkwo session ĩmwe rĩ ni ndahona na no rĩu
wega wa reflexology ndakwirire mundu aiguaga changes immediately tondu na mundu ni ukuigwe kuinama kuoha kiratu ena thina no ko reflexology akahota kuinama na ageka uguo agakwira ni ndahona na ndigucoka no menye hau ni mwiri twarurumura na uta mai me mutungi uria makoragwo makirite ndumenya me munju mutungi ucio utathuketwo riu mwiri waku umenya ni twauthuka na riria twauthuka ri no ukorwo ringi ni uraki murimu urari ukirite riria waunjugwo ri ukagurumuka kwi mundu ungi ukakwira ni kukwanyura ni murimu wako murathire gwakia ndirararire ngituragwo ni kira handu riu ukana mundu tocio ni athie of which no nyende kumwira atiriri ori urenderea no guo mwiri waku urathi respondete no guo mwiri waku ura produce my hormones maguteithia kiga kiu kirari kirwaru kihone yes tondu okiga ni koragwo na hormones iria kiriuke yes riu riria kia release kiria hormones iyo ri ni yahonia kiga kiu na riria woka ria mbere ri no igwa ruo no ora tutina guteithia na wathi utukuwite no ritu muinge tondu we uraugaga ugukohonete ona thibitari wiragwo unywe ndawa gwa kahinda kaigana niguo hone ndungihona na tablet imwe riu ona gwitu ri ndungikwo session imwe uhone na ndungikwo session imwe ume ugithiaga ati tondu nituga niteithagia mundu kwi mundu gukwira ni ndiraugite ndoka guku mukwanja uyu ndigucoka naguo niguo kamwira riu ri no nginya witikire karugendo kau gaitu na nikio twendaga kwira mundu umenye gwitu ni karugendo na karugendo kau twambaniririe nawe no nginya ugafuate na urumirire watho uria tugukorwo tukuhete tondu ningi riria turaguthondeka ri no nginya nawe wiyende na niguo njiraga mundu kiria uraria nikio we ti tuguthondeke ucoke mirire ria miuru no urenderea nayo ugakora mundu aranyua njagi ngima ya thufu ni anyuire thufu akwira ni nyuaga njagi ngima ya thufu wa nguku ngima urakora mundu ucio ni arathia nguku ngima agacoka akauga atiriri ngagiuka unjike hydrotherapy ngagiuka umoe mwiri witherie kwina part yaku we individually no nginya wiyende na kiria twakwira thie wambe urie veg itikira kuria veg twakwira thie wambe utigane na indo cia carbohydrate muno kwanza starch niwe irarehe maundu maingi muno twakwira wambe muno ungiona carbohydrate irio ciothe carbohydrate ni energy giving food ngima waru micere icio ne indo icio ri wheat ni indo cirakuongerera energy na ugakora energy ndurame utilize riria waga kumutilize energy ino ri umenye convertagwo into fat na riria convertwo into fat na incubate mwiri waku ni wekira toxin thini wa mwiri waku riu no giukaga gwitu no nginya ufuate uria twakwira thi avoid kuria giki ona iria ni twira mundu at least ungihota wiki igiri ukeima iria ukanywa turungi kana ukanywa ni gukoragwo ringi macani mega ma gutheria mwiri ukahuthira for 2 weeks uka make sure no avoid kunywa iria ri niguo na mwiri waku ukahota kuheal niguo na cells icio ciakuire cihote gwitheria cells icio cihote kuma thini wa mwiri waku no riu ungiongerera mwiri ni uroka gwitu ni turaguthondeka no nawe kiria urathi ugekira thani-ini no kumbirira ni tugukorwo twina gabara tondu mwiri waku ria turenda respond no aga ku respond kuri kindu kia bata muno na ni nyenda gukurira haria ndagitari ari uhoro wa bata ati energy giving food yes energy giving food nicio agikuyu Mount Kenya makoragwo nacio nicio twendete na ni wakiuga uhoro wa kuria matunda koko turauga uhoro wa energy giving food tuturaga turige githeri githeri no starch nikio gicoka gikagarurwo gigatuika ngima ukaria githeri kiroko ugacoka ukaria mucere ugacoka rucio ukaria ngima waru na cabbage ugacoka ati riu ni wagarurira riu wagarurira ni waru na cabbage na chapo nikio cukari wiyurite nikio cukari nikio roigwa andu aitu na mathibitari ithuĩ twi majority tondu ni urarora kiria turaria yes uga kani ndiriaga muno ndiaga gatheri
gatheri kau ri urekira a lot of energy na energy no ri thiku ici urona kila kindu ni modernize uri aciari atene moya macembe makarima thiku ici gutire koguo uga atiriri ndagitari in short energy re giving food re ere yo kuringana na wira uri uraruta because I korwo ndurathi kuoya icembe kana guthi tondu ningi ndungikiria mundu wa mwako mujengo kuria energy neguo uria energy giving food kuringana na wira uri uraruta niwo no ngondo na wira muritu uraruta ria in portion ndukare uigwe no wahuna ria ati ono ngireherwo thani ingi no urie no mwiri wa mundu njiraga mundu mwiri waku woyaga 21 days ku adapt uri urenda ungiwonia tuririaga this portion uguthumbũka for the next 21 days no wa adapt na riria ukauhe ni ukaigwa ni urenda kuruta giko kiu no ukaria in portion Julia te ndagitari when a patient comes kana riria murwaru oka guku ri na ni ena dawa ri ni atigaga kunywa dawa acha ndungigeria gutiga kunywa dawa tondu menye mwiri wa mundu uria ndauga mwiri waku ni mwarimu muge muno ungiwonia he dawa uranyuaga ucoke utithie no wa mess na mwiri ucio na tutigukorwo tugiguteithia ni gugute tugukorwo tugigute riu ria twikwiraga wendere kunyua dawa tondu dawa ici no cikorwo ringi cirateithia symptoms cia murimu waku no murimu kihumo kia murimu uyu kihumo kia murimu uyu ri ni kiriku riu ungitukania dawa kana wathore uhetwo ni ndagitari o mundu no igwa ni ndi ndagitari wako uria thia kuona uria kwirite ofuate ucoke uke guko na nikio tugaga it's a therapy center ni therapy riu gwitu roka tugwikire therapy anatomy of the feet we treat kihumo niguo no kinywa dawa icio ri no koraga mundu ni murwaru cukari ni aubete muno kunywa dawa ciake cia cukari no mundu ucio ni aranyitwo ni stroke ni ukoraga mundu ucio ni wa pressure ni aubete muno dawa cia pressure muno ona ndahitukagia no kaigwa mundu ucio ni aranyitirwo ni heart attack ukaigwa mundu uyu ni aroraga watho wa ndagitari biu no kidney ciake ni cirafel why tondu riu muheirwo symptom ora treat the symptom of the disease no kihumo root cause ya murimu uyu bado irioho riu ugakorwo we slave kuri dawa icio nyuaga na niho therapy riu ciroka ciukiriirie riu cigoka kuri ndo kunjiraga ndagitari when we were at the break time ukanjira atiriri korwo andu no mamenye hinya uria ukoragwo na indo cia kimerera nicio cikoragwo ci good treat they are supposed to treat to prevent those symptoms tondu ukanjira atiriri na hi no ukorwo kinjira andu mamenyere gutherukia indo makanywa tondu ni megukuhuthiria wira wako maybe no ma expounded hani uhoro wako uria ukugeragia kunjira ona gimataukagira uhoro wa dawa icio ri no nyende kumacokia kirikaniro-ini tondu kirikaniro gitwirite ni ngamurehera herbs iria cikamuteithia kuhonia miri yanyu herbs icio ri riu nicio mundu agirirwo gwika research waigwa mwana waku ni arwara homa ri hari ukaundu ungika kahonie homa iyo utetengerete chemist angikorwo ni mugongo waku uratura hari ukaundu unginyua hari o plant ungithie na woka guku gwitu nitugukwira niki ona mwana ucio kanyamukare ingikwira mwana waku ni athenagio muno ni gukorora thii wike 1 2 3 4 na o muthenya muheage giciko mwana ucio ndagakorora ona we mundu mugimari ni waigwa mutwe ni wa gutura ambe wite ka meeting mutwe wa ndura niki ndirega kuhuruka kana ni ndirokirite tene tondu mwiri naguo ni mwarimu ungiwonia gukira tene ukire ocereirwo ni guturwo ni mutwe ungiwonia gukomaga ucoke ukire tene ni guturwo ni mutwe haya ringi ni ndirathire riuwa-ini muno riu utanatengerera tutawa tu mwendete gutengerera ri ndombe wite ka meeting niki ndirekire itekaga na guku ni ugugutarĩrio kwa reflexology ugacoka ugakiuga atiriri ona tene twakinyuaga metagwo mithukuru onaga mami twarĩo ni ndaga tutherũkĩria Wanjiru wa Kieni na ukahona nginya malaria marigitagwo na andu inyu twatherũkagĩrio mũgwa nũgũ na nduthikwo na ndagitari ukautherũkĩrio mũgwa nũgũ no kerwo unyue mũgwa nũgũ uyu arafu cucu itu ni andika mũtugo ga gũtwĩtuĩra mĩbaũ ni atuaga mĩbaũ agacoka agaikia to cinamed thĩinĩ ugakunĩkwo hau na mũrĩngĩti ugathigina mwana ucio kume mhono nio ni aromatherapy
Yo riu ni aromatherapy. Agekwa aromatherapy mwana ucio akauma honete. No riu thikũ ici chemist cigũrĩte kila handũ. Everywhere you go. Na wandu magatake advantage ya mata. Ya shortcut. Ndenda tuingire thini wa hydrotherapy. Na muthe ndirakera muno mwiroreri tondu tukwaririria uhoro wa hydrotherapy. Hydrotherapy muthe ndirona nginya practically tondu tukoretwo tukiaria ona kanwa. Muthe ndagitari ni agututwara imwe kwa imwe tondu twina murwaru kana twina mundu uroka gwikwo hydrotherapy na kiria kirangenia ni tati mundu ucio uroka gwikwo hydrotherapy ne mundu aged mundu wina gathina na ni ukuona uri ekoragwo ikiruta wira one on one tondu tukoretwo tukiario na kanwa koguo muthe we have a chance ya gukorwo tukiona hydrotherapy na tutanaikira thini wa kuona thini wa uri mundu ucio gukorwo akirigitwo uri arahaririria dawa no ukorwo hihi ugitwira uhoro wa hydrotherapy. Okay, hydrotherapy wega wa hydrotherapy ni ta shortcut ya mundu tahotaga kuruta exercise na ni teithagia guthie gym na ni teithagiriria muno andu akuru tondu ringi ni gukora mundu mukuru agikwira mathaa mau magukira tene ngatengere ndihota na ni ma tondu ona ukira thaa thita riua ni rio riu ni ekuhia ni riua na aremo gwika uguo ringi ni ukoretwo na mundu murwaru nyumba ciiga ciake ni cionjire ndangihota gutengera riu hydrotherapy ingagirira hau ni combination ino ri ni teithagia muno kuruta giko thiini wa mwiri uyu na igateithiriria muno tutawa tu wanyuire eto painkiller tutige gucigweta tu painkiller tu waiguire kamugongo ni gagutura maru ni matura maguru ni matia no wanyuire umenye to detox tuthiaga tunini nginya tukahakumulate mwiri waku ugakora nginya maguta maria healthy maria Ngai akuhete maguteithia thakame yaku flow ni maratuika complicated matingihota gucera thiini wa mwiri waku ugakora maguta kiria citagwo ate vein cia mwiri waku iria citeithagia thakame icere ni ciakunderire ni giko kiu ciakunderire riu ona thakame gucera no thina nutrient gukinyira kiga kina no thina mwiri ucio gwitheria no thina na hau niho hydrotherapy ingiragira na hydrotherapy twekira mundu mai tumwikagirira uria ngukuonetie mai mau makinyaga haria mukonyo-ini mwena wa iguru ni wa kuruta giko kiu turenda kiume thiini wa mwiri waku riria ya act ta ithahari mundu ucio ni eguthigina mundu ucio ni ekuigwa kuira ngoro mundu ucio ona arikia kuma hydrotherapy ni eguthie kahinda ni eguthie kahinda na ni ekuigwa muno nda igitura tondu most urakora maguta maingi macokaga nda-ini kuri athuri na kuri atumia ona muno igwa nginya ni agire ici citagwo love handles kana mutumia ni agire gapoti kana muthuri ni atirwo muheshimiwa ndo maguta mau mekire atia matwikire makiaccumulate hau na hydrotherapy yathie ya act ta ithahari iteithagia through the sweating mundu ucio aga sweat tondu na sweat iyo ni ikoragwo na different smell na ni ikoragwo na different taste. What do you mean? Yes ukuigwa gathigino kau ukaigwa tari gaku na nginya ungihutia uguo uconeri ni ukuigwa kena ururu tondu riu ni kaundu karakoreire thiini wa mwiri waku na ni kaundu karafocwo kaume nona riu igateithia blood circulation igateithia kuruta giko thiini wa mwiri waku alafu ni njiraga mundu ungika hydrotherapy tutiekaga maita maingi wikaga once per week tondu riria weka hydrotherapy uhana mundu wikite exercise for 7 days. Yes. Na ngithiaga gym gwika atia inde ndungikinjiraga njoke guku ukwenda ukage guku 7 days 7 days koguo uria ingithie gym ndinde ngitengeraga yes but the good thing that you have said dagitari ni ati kuri andu matangihota guthie gym kuri andu matangihota ni murimo na gukura na mundu mukuru ndangihota gutengera riu riria wathie hana ta mundu ukoretwo agika exercise for 7 days koguo nikio utagire guka niguo utagirirwo guka maita meri ukarita rimwe no na kuri andu makwiraga nie ndi munene ndirenda gwika maita meri ndukanende kuhanyukia mwiri waku arafu kindu kingi wega wa hydrotherapy ni teithagia mwiri tondu no na riu nduri na movement riu mwiri waku ndungituika frappy iyo ria uthiaga ukaregera haha umenye uikarite dawa ino ni iraruta wira riu mwiri uyu gwĩtheria na mwiri waku ndunatuika frappy ndunatuika sagi haya alafu kuongerera muno ni uteithagia nginya ngothi ringi mundu ni arari na ngothi njuru
ringi arari na rashes ringi ni araigua mwiri wake wi rough uthiaga ugateithia nginya ngothi yaku ugateithĩrĩria nginya mundu wina thina wa insomnia ndakomaga mundu agakwira ni njiguaga kuhumirira kwanza riu andu akuru no menya thakame ya mundu mukuru ti ta ya mundu mwethe cititwarana ni ukora mundu mukuru thakame yake ni racera hanini riu riria ingira hau igua ngoro ikihura igua kamwiria uhana ati agakwira haha ona no ndare ni uria ndiraigua ndi relax na arikia kuma hau ri wamuhe gatandare ona ni uri mukiria inuke tondu ona ndarenda kuinuka so it's a wonderful treatment in fact they koragwo in my favorite ndio tutigetie ndagika cigana tondu ndirenda tuingire ku producer wakwa ni aranjira tutigetie nigetha tuingire thiini wa hydrotherapy na nigetha tuone ndio tutigetie ndagika cigana nigetha tukorwo tukiingira tajira atiriri riu mu akaginya ndirigwa tari ndakwira ni my favorite tondu riu riria wingirite hau igua ngaro ikihura giko gikauma wauma ukakorwo na running stomach hanini ugacoka ukahorera withiini ni ukuigua kamutwe takarenda gutura no kiria kiratuma mutwe uyu uture ri no menya riu thakame ni iracera kuri uria irakoragwo igicera riu riria yacera muno ri naguo ngoro ikahura muno tondu ndirenda rugano ruingire ndenda tuingire thiini wa hydrotherapy na nigetha tuone murwaru witu uria gukorwo agithie na hihi nigetha akorwo agitura na ihenya muno tondu ina ndagika ingi cia guko haha nigetha twire uria kuria tukumuona ri tanjira atiriri niki ucio uraingira tha ici ri niki ena thina wake ena thina wa pressure na ena thina wa diabetes na ni mukundekera ngutumira mundu rume tondu mutumia kuonekana guku mbere no gukorwo kwi hinya ena thina wa diabetes na pressure yes tugathie imwe kwa imwe nginya thiini wa room ya hydrotherapy na nigetha tukorwo tukiona niki kirathie na mbere ndugathie haraya no tugucoka haha tuteng'ere oho hydrotherapy ni treatment njega muno tondu ni treatment yukite kuhuthiria andu thabari ringi ni urakora muturire o turaikara ugakora wina thina munene muno ringi ni urutire wira ndungiona mahinda ma guteng'era kana ringi ni wikarire nyumba ukiruta mawira maku na ndungigia na time ya guthie exercise hydrotherapy ni rugamagirira wikite session imwe ya hydrotherapy ni ta mundu ukoretwa agithie gym thiku 7 just one hydrotherapy ni teithagia muno kunyihia uritu thiini wa mwiri waku na igateithiriria muno kuruta maguta mau makirite thiini wa mwiri waku twambaga tugatherukia dawa iyo tukamethima tukamba tukametherukia twarikia kumetherukia ni tumikiraga bakuri-ini ya hydrotherapy bakuri-ini iria cikoragwo bafu-ini bathtub tukaekira mai mau twikaga tukiambiriria twambagiriria na body temperature niguo we urathondeku ukorwo wi handu comfortable na riria twekira mai mau makinyaga thi wa mukonyo mai mwiri uyu ungi waku wa iguru no aguteithiriria kuruta giko thiini wa mwiri waku ikaruta impurities iria citarendekana thiini wa mwiri waku na muno igateithiriria nginya your internal organs cirute wira wega we wina thina utakomaga ringi ugaga ni ndionaga toro kana ona wona toro wonaga ta mathaa meri ugokira ni teithagia muno guka mwiri waku no kahota gukoma hydrotherapy ni teithagia muno atumia tondu ni teithagia muno kunina maguta maya monekanaga nda-ini metagwo love handles ne kanina muno weight iyo ukoretwo gifight iteguthie ni teithagia muno ungikorwo wina thina wa githuri kuhingana githuri allergy sinuses indo ta icio bado ni tukoragwo na treatment etagwo aromatherapy na treatment njega muno tondu ni teithagia kuhingura your internal organs na igateithiriria mirimu yothe yukanite na respiratory disorder either ni allergy either ni kuhingana githuri either ni mutwe gugutura muno ringi ni wagire nginya ukigia migraine ni teithagia muno kunina migraine aromatherapy na tukirikiriria ni tukoragwo na treatment ingi etagwo mud pack ni treatment iteithagia muno mwiri waku tondu ni tiri tukoragwo turutite haria gold yonekanaga muno mud pack dawa yo turutaga Congo tondu ni kuo mekaga mining muno ugithie gukinyira gold he gatiri gakoragwo ho thiini gatiri very soft na gakoragwo kena nutrients nyingi muno ni gateithagiriria muno na ni kaiguanaga muno na ngothi yaku tondu ona ungikorwo wina rashes wi hake ni ukoraga ngothi yaku ikinyoroka ori urathie ugiuka reflexology alafu ugeka mud pack hindi rikagucio
message igatumwo hakiri-inĩ na organ yaku igatuĩka ya kwagira. Niĩ ndiĩ ndona maũndũ ta mau na niĩ ndiũĩ what I will do tondũ nĩ weyonera ũrĩa mũthuri ũcio athithina ngwĩciria ateta kiro ta 8 niĩ ndigũcoka gũthiĩ gym rĩngĩ ndĩrĩokaga kahawa cukari ngoka gwĩka kĩndũ gĩtagwo hydrotherapy niĩ maũndũ mau ma kwĩnogia 7 days is equals to 1 hour gũkũ. Yes. Niĩ ndirenda uge ũndũ ta mere atĩrĩrĩ kiugo kĩa mũico no mere tũkũmuona atĩa na megũka atĩa. Okay, tukoragwo mwena wa kahawa sukari, namba itũ ya thimũ nĩ 0724230088. Twĩ mwena wa kahawa sukari, namba itũ ya thimũ nĩ 0724230088. Alafu tena nĩ tukoragwo na branch Gatito tondũ nĩ maugire tũkuhĩrĩrie Thĩka tondũ ona ithuĩ tũrĩ o aingĩ. Thĩka twĩ harĩa ũkĩingĩra Gatito na namba ya gwitũ ya Thĩka nĩ 0729999000. Andũ a Thĩka nĩ tũmwendete mũno na kũu kwĩna hydrotherapy ona kuno tũmwamũkĩra na namba ya Thĩka nĩ 0729999000. Na ya gũkũ headquarter nĩ gũkũ kahawa sukari na namba itũ ya kahawa sukari nĩ 0724230088. Mũigua mwĩ karibu mũke gũkũ gwitũ na kĩrĩa mũrarĩa nĩkĩo we. Yes. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ. May the Lord bless you na arathime wĩra wa moko maku. Na nĩ thengiũ nĩ gũteithia andũ acio akũrũ na andũ aingĩ ũteithĩtie. May the Lord bless you God. Tugacokia ngatho ũhũre thimũ ĩyo ya Eunice nĩgetha ũkabuku session yaku mũtigoke gũbanga na raini. 0724230088. Thank you. Tugacokia ngatho. Nĩ ũkũgeithania na ũmere Merry Christmas by the way. Ngũmwendithĩria inyuothe andũ arĩa nyendete nĩ aingĩ mũno na ndikwenda gũthũkia mathaa mwĩtĩkĩre tu ngeithi ciakwa mwĩ inyuothe na ndĩmwendithĩrie Christmas njega na mũrĩe mwĩmenyereire tũkorane January. Na mũke ona mũgĩthiaga Christmas mũtanathiĩ Christmas mwambe mũke twĩke hydrotherapy mwathiĩ Christmas mwa misbehave mũcoke tuthondeke mwĩrĩ mwethe mbeca na January. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno makĩria na nĩ ũndũ wa kwĩrorera Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ o torĩa kwambĩrĩirie ndakwĩra atĩrĩrĩ we are very thankful niĩ na producer wakwa ũrĩa ũkoragwo ũkĩharĩria gĩbindi gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra you have held our hands tugathiĩ hamwe tugathoma hamwe tugaikara hamwe. May the Lord bless you nginyagia tondũ tũtikuonana mweri 12 rĩrĩ anjĩra ndĩmwĩre mũkorwo na Merry Christmas and a Happy New Year no tukĩrio haha ĩtiguo na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Amen. Nĩtũgaga Gĩcua Kariuki tabarĩra nĩ ya riri na ũgima nginyagia kiumia gĩũkĩte. May the Lord bless you, bless you, bless you. Thank you, Doctor. Thank you. And have a Merry Christmas. Merry Christmas to you and your family. Thank you. Yes. Thank you so much. Bye. Bye. Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change.
o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekeri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Aya, amna Go TV stream? It's free. Hii Krisi, Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV stream app for free. Uenjoy live TV na shows kamia 8. Download and watch later anytime, anywhere. Go TV stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers from 1st December. Go TV. Love it. Mwalimu Plus and Compassion International Kenya are partnering to help children in underserved areas across our country get access to quality education through the use of technology. This partnership is all about providing